Mathako nĩ njĩra ĩmwe ũbatiĩ kũhũthĩrwo ta njĩra ya kwarahũra ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ kũringana na athaki matiganĩte. Kĩharo gĩa Thika Greens kĩa golf na kĩrĩa gĩthondeketwo na njĩra ya kĩrĩu nĩ kĩmwe kĩa iharo iria irahũthĩka nĩ athaki gũkũria ũgendi gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ. Golf tourists turenda gũtuĩka a destination of choice for the discerning golf tourist. Kana athaki arĩa mendete golf view thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ aigua nĩ egũka Africa agoka Thika Greens. Na moka Thika Greens, to Thika Greens kana kũrehe mbeca Thika Greens nĩ kũrehere bũrũri mbeca. Gũkĩrĩ ũguo, ũmũthĩ athaki aya magĩkũngũĩra thigũkũ ya Jamhuri, mũikarĩri gĩtĩ wa Thika Greens Golf Club augĩte marĩ na mũbango wa gũteithĩrĩria gũthondeka na gwaka mathukuru mwena ũyũ. Nĩ tũkwenda gũsupport cukuru ĩhaha ĩtagwo Nyate. O haha rũthingo-inĩ rũrũ haha itũ, he cukuru yambĩrĩirio 1956. Na cukuru ĩyo nĩ ĩkoretwo tũkĩgeria kũmĩteithia. Rĩu ũmũthĩ tũreka fundraising, tũgĩcelebrate wĩyathi kana kũheo Jamhuri. Nayo timu ya St Anthony kuma Kenya nĩ ikinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals ngucanio-inĩ cia Copa Coca-Cola iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Naikuru thutha wa kũhũra timu ya Botswana na bao 3-0 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Timu ĩno yuma na ihinda ihũthũ ngucanio-inĩ ĩno kũrĩa mabungire bao yao ya mbere ndagĩka-inĩ ya mbere na thutha ũcio kuongerera ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 33 na kũhũrĩra mũcumarĩ wa mũthia gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia. Quotas tunajua ta represent Kenya vizuri. Quotas sioni kitu chochote kinaweza tusimamisha. We want to take the advantage of being the host team. We acclimatized here. So we should take advantage to win this cup. Kirifuatana metha ya mathako ya Kameme TV. Jitagwo Shohi wa Ithafethi.